Githomo giki kiria gitafanitio ni wabici ya mubunge wa kaunti no Jane Kagiri gigukorwo gikirehe hamwe ayuthi makiria ma 2,000 guothe Laikipia aria maguthomithio gatagati-ini ka mieri 3 na 6. This is a cohort 2026 nitwari na cohort 2025 na 2024 no the aria tuthomithitio the aingi ni meigeire biashara, aingi ni monete wira mikawa-ini minene kuri aria mekaga catering, aria mekire catering kuri aria manjitie nginya mikawa yao, aria mekire tailoring, the short courses iria ithomagirwo TVET ni mahotete gwikuria na kuigira nginya mawira. Muoroto wa kumathomithia ni kuhe ayuthi aingi mieke meigananu ya githomo guothe kaunti-ini. Ni tuonaga ni riria mundu ekurikia form 4 muciari rimwe ni aremagwo ni kurihira mwana college kana nginya university, na tukionerera ni wega mama county ariwe mami wa county no ahote kuingirira akahota kurihira mwana uyu cukuru gutire any shilling that mwana uyu arutaga. We provide for the tuition fee ono guka kirathi magathoma and also the graduation, everything it's taken care of. Aria magunikite maugite uyu ni mweke mwega wa gwithaya na kothi cia muturire. Taruni hako guthoma ya kuruga na nigucokia ngatho muno tondu ningona certificate na nije niguona wira nigucenjia tondu riri no menya utari na certificate kana skills cia wira uwezipata, lakini sasa nitapata takuwa mbele. Ukienda kuuliza job uliza certificate ka uko nayo una sasa nitakuwa nayo. Chifu wa itura riri Patrick Mahinda atugiritie ikinya riri akiuga kuhe ayuthi mweke uyu ni gukumateithia kugia na muonere ungi wa maundu. Cokia ngatho kwi muheshimiwa ni tondu ciana ici tukoretwo nacio guku icagi-ini na riu magite na undu wa gwika ni turona mathina mangi ni magutubehutira uhoro wa crime ni uguthie thi ni tondu wa ciana ici gukorwo mari na undu magwika na thutha ucio mundu ni agucoka agie na undu agika akone kuiga biashara yake ya kuruga kana maundu ta macio. Githui wa Wairimu, Laikipia.